Kara. Atumai kalian nyo. Nyo. Kajara ya tere ndo kwa. Nemuende yote hoto. Niyo tamara kanisa kaiti. Na kanisa kaiti ndia kajabe. Maya inani koroka jao hiyo. Makuta makoma wame chu zaidi. Niendelee nisiendelee. Maandilia tena na pepo. Kwani kama tiada sengo basi nyujaja mkitia kutulia. Morena ngombe idulia kana itia kutulia. Morena idulia kana itia kutulia. Idulia. Na ngombe kia idulia. Nyandia hiyo ngombe kia ngombe idulia. Mama shama nasema. Hatutaki nyenye. Hatutaki nyenye. Isyo nyenye. Amerika na mapita sana ngombe sio tajoyo yako ni naliera ndio kagera payo kasi hapo nayo eta kombeteni isio nyenye ngeto kori kore tuweto ni mara kie bongo dale ne bongo itakira kana mwana nimekataa mambo makubali wacha basi niongee kwa Kiswahili kidogo. Niseme hapa Karao, watu wa Karao ni kama watu wa Githunguri. Sisi uhai wetu na maisha yetu ni maisha ya ng'ombe, ya maziwa na mbuzi za merino. Na hiyo chanjo tunaambiwa inaletwa na President William Ruto. Hiyo chanjo tunashuku kama ni chanjo itatusaidia. Sisi wakulima wa maziwa tunategemea hiyo gas inaitwa methane kutengeneza miradi ya biogas ili tupunguze gharama ya stima. Ukweli sio ukweli? Watu Githunguri wamesema hawataki hiyo chanjo. Hapa Karao mmesemaje? Hebu ongeeni wale wandike kwa mpelekea rais. Matika maketwe sawa. Ata tuweke. Mama ngata igai. Maya kaya kanyo tuko tenge oiro. Maketera demo moroki. Dada fikia finance bill ya 2023. Dada sawa kadare moroki. Mumeanza kutumia polisi kuhangaisha wanasiasa. Wale ambao wanaongea maneno ya wananchi. Tunawapatia warning. Hiyo polisi ni sisi tunalipa na kodi yetu. Kweli sio kweli? Ni sisi tunawalipa. Hizo gari za Subaru mnatujua nazo hapa. Hizo gari mafuta mnayotumia ni pesa yetu. Wacheni kutubeba ufala. Kenya ni yetu sisi. Sasa huyu rais alikuja hapa akaambia atatengeneza barabara, atawapatia maji. Mumeona barabara. Kwetu alikuja akatuambia atamaliza Mau Mau, hajamaliza. Tukiongea anasema sisi ni wabaya.
Wala kwa ndio rekende kwa haya kwa karau. Ile ndo tolanga ndio igua na wala kwa tutika jama higa. Ile ndo tutika nyoba. Tutika jama higa. Kinawi ndo na kurai ndo kwa kinawi ndo. Mmoja wako alikuwa hivyo kama yakula. Mdogo kwa mkubwa mjitokeze mchukue kura. Tusukume hawa watu waende nyumbani moja kwa moja. Harambee! Asante. Harambee! Asante. Na mkiweke mwanake wani. Na mkiweke kila neno. Na dakika aikana ndio inatokaje revelation. The revelation of this country. Na dakika ikana sio. Ndio inapenda nasi ataheke. Na kwa watu wa digitali wote. Ndio bora adime. Haya. Asante sana. Wapi ndugu ya mheshimiwa Kadhani wa Musomba? Hapa tuko na mwanaume mwingine. Na amevaa hata yeye amevaa skirt kama wa Musomba. Haya, asante wa Musomba, asante. Tuko hapa na mheshimiwa mbunge wa Kipipiri, Mheshimiwa Wanjiko wa Mohea. Nitwasema turehete mwanake witũ wetagwo Mwanju wa Gĩcũkĩ MCA wa kũrĩa Injinia etĩtwo nĩ DCI atĩ nĩ araugire barabara citũ cia mau ti thondeke. Inyuĩ nĩ mũraiguĩte ta ithondeke? Nĩ arananirie kuga ũguo nĩ ũru. Rĩu naniĩ hĩndĩ ndĩrathirĩkĩtio nĩ Kĩmani Kĩmanongo nĩ ũndũ wa kũina rwĩmbo rũreragwo Wanjikũ wa Biringi. Tondũ ũbatiĩ kũgua biringi wona thĩna ũgĩũka itũũra. Na thĩna nĩ ũkĩte itũũra rĩrĩ rĩa Kenya, Nyandarua na Karau. Nĩ tondũ indo iria twĩrĩirwo tũkanoga na tũtirenda kwĩrĩrwo anymore. Ona kũngĩhoteka tũtikerĩrwo na kĩbungo. Tũrĩkĩrio bara cia mau. Tũrĩkĩrio bara ya kapiteni yarugũririo haha hanyu. Ĩgĩthiĩ ĩgĩkwama kũrĩa Kĩbũbĩri na kũrĩa Ndũnyũ Njerũ. Tũrĩkĩrio bara ya Ihithe ĩrĩa maratũhenetie atĩ nĩ mathũgirĩtie na matingĩconoka. Maheni mena andũ aya nĩ maheni mahana ma. Na wauga mena maheni ũgetwo nĩ DCI. Mimi nataka kuambia serikali ile mambo inasumbua wa Kenya ni kukosa pesa. Ile mambo inasumbua wa Kenya ni education, university, watoto wetu hawasomi. Ile mambo inasumbua wa Kenya ni mambo ya SHA na SHIFO. SHIFO ni anaruta goko. SHIFO ni anaruta goko mesa. Mumurabata kwa na SHIFO mesa. Ni anaruta wera. Na tuonga tunaruta kuletewa DCI. Kwa hivyo serikali ifanye ile mambo inasumbua wa Kenya. Itengeneze mambo ya SHA na SHIFO. Itengeneze barabara zetu sisi watu wa Nyandarua. Itengeneze mambo ya education na iwache kuendelea kuelera andũ ciĩranĩro citarakia. Na no mwaka tũgũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa na kuuga ũguo. Twĩra andũ aitũ nĩ tũmũrũgamĩrĩire twĩna metho na atongoria ya Kiambu na kũrĩa kũngĩ na tũrũgame imara. Na twambie serikali nĩ mũtugo wa Mũgĩkũyũ kũrũgama na mũndũ rĩrĩa ethĩ. Ũmũthĩ tũrerwo mwĩna mbia mũhuko. Ndĩraiguire kwĩrwo mwĩna mbia mũhuko. Mwena pia mũhuko. Turerwo atĩ mũtu wa ngima nĩ ũgwĩte. Ona kana mũtu ũrauma ciringi 10 nĩ hĩndĩ wĩna goro mũno tondũ Nyandarua matitũthondekeire bara. Koguo mũrĩmi ndarahota kumĩria iria nĩgetha agĩe ciringi nĩgetha agũre mũtu ũcio wa raithi. Matige gũtwĩra mũtu wĩna raithi tondũ rĩrĩa rĩgĩa raithi nĩ tũrĩmenya twagĩa ciringi mũhuko. Twĩra andũ aitũ mama mboga nĩ mũteithĩtio. Andũ a boda nĩ mũteithĩtio. Ithuĩ turauga Ngai atuohere nĩ ũndũ wa kĩama kĩu kĩa yerũ kĩrĩa gĩokĩte na
mũthũngũ no tũtiamenyaga tũtikũrĩkia. Ngwenda kũmwĩra andũ aitũ twĩyũmĩrĩrie tũsapoti mũndũ wothe mũhinyĩrĩrie na nĩwe nĩkĩo tũkĩte kũrũgama nawe. Koguo matige gũtũinainia, matigatwenderie guoya gũkũ Nyandarua. Roho wa JM ũrĩ o kuo, roho wa JM ũrĩ o kũ? Koguo tũnaithuĩ twarĩ kuo na ithuĩ twĩkĩ? Matigatwenderie guoya, tũtikũgũra. Nĩ mũkũgũra guoya na mwamona mũhuĩke. Asante sana. Tunatokunyikira nimekumugeithia na ihenya. Korwo ni president rugamite hana ni muwiri. Angeumira hawe iwe andu akaraumuriega.